Thank you. Mwathani agocwo rĩngĩ. Ndigwĩte ameni ĩyo ĩnjega. Mwathani agocwo. Tũhe Ngai igongona rĩa rũhĩ. Tũhũre rũhĩ. Nginya tũcanjamũke nĩ tondũ nĩ Ngai mwega, nĩ atuĩkĩte wega. Amen. Nĩ atuĩkĩte wega, ona nĩ atũhe kanya kangĩ ga kũmũgoca, ona ga gũthiĩ na mbere na service ĩno. Nĩ tũgũkĩambĩrĩria service itũ kĩroko kĩa mũthĩ na kũina rwĩmbo namba 10. Namba 10. Irauma Luka 17 na verse 17. Nake Jesu agĩcokia akiuga atĩrĩ, githĩ othe 10 matinatherio, kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Rekei tũhoe. Awa mũthingu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tuoka mbere yaku Mwathani o rĩngĩ mahinda-inĩ maya ma kwanjia service ĩno itũ ya kerĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho mũno ona nĩ ũndũ wa kanya gaka. Twakuhoya mũthamaki mwega, ũngĩkorwo wĩna ithuĩ tũkĩambĩrĩria service ĩno, Jesu mwega, ambĩrĩria na ithuĩ. Tũtongorie ona through service ĩno mũthamaki mwega Ngai. Nyĩmbo tũngĩkũinĩra Jesu mwega, mahoya tũngĩhoya mũthamaki mwega Ngai, gũkũgoca tũngĩkũgoca mũthamaki mwega Ngai, kiugo gĩaku tũngĩkĩigua wega mũthamaki mwega Ngai. Ũtwĩkĩre maũndũ macio mothe na no tũrĩcokia ngatho service ĩno yagĩrĩra. Na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Amen, amen. Twa welcome praise and worship team. Ũkaina nĩgetha mũtũtongorie hau hangĩ. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani arogocwo. Nĩ guoko gwaku igũrũ ũguo. Yes, nĩ mũthenya ũngĩ mwega Ngai atũhe na nĩgetha tũtuĩke a kũmũgoca. Twanjie na kũhũra hĩ. Pigia Yesu makofi.
Yeah.
Baba thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twarũgama mbere ya gĩtĩ gĩaku gĩa tha na kĩa ũthingu rũcinĩ rwa ũmũthĩ gũkwambararia na gũgũtĩĩa nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku Ngai. Thengiũ we wonete kũrĩ wega Jehova gũtũiga muoyo no gatũhe hinya magũrũ maitũ ũkarũtũma marũgame Jehova, meciria maitũ Ngai witũ magakorwo marĩ of sound mind. Jehova ũgaona kwagĩrĩire gũtũrehe kĩgomano-inĩ gĩkĩ Ngai nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Nĩtwagũtĩĩa Jehova, nĩtwakwambararia Ngai mwega na mũigua tha tũkiuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. You alone are worthy to be worshipped and to be adored, our Father and our God. We bow before thee, O King of all glory. We bow before thy throne of grace and mercy this morning, Jehovah. Gukwĩra we Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Ngai iria ingĩ nĩ gũthondekwo ithondekagwo na moko ma andũ, itiguaga na itithiaga Jehova. No wotũrĩte ũrĩ Ngai woikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene. Twakũinamĩrĩra Jehova ũndũ ũmwe Ngai witũ na athuri arĩa 24 na ciũmbe iria irĩ muoyo ikiuga gũthera nĩwe. Tuoka kuga gũthera, kwambarario, gũtĩo na gũtũgĩrio nĩ ciaku Gatũrũme. Amũkĩra ngumo na ũgoci Mwathani. Thank you nĩ mũthenya wa ũmũthĩ. This is the day you have made, that we may rejoice and be glad in it, our Father and our God. Thank you Ngai nĩ gũtũririkana nĩ ũndũ nĩ aingĩ me mathibitarĩ-inĩ matangĩũkĩria. Ngai witũ mocarĩti kũihũra cihũrĩte Ngai ũgatũiga muoyo. Nĩ tha ciaku no ũtugi waku itũkinyĩtie haha Ngai. Tuoka gũkwambararia Gatũrũme ũrĩ tha. Tuoka Ngai gũgũtũgĩria Mwathani. Amũkĩra ngumo na ũgoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Thank you nĩ thakame yaku Ngai ĩyo ihũrĩtwo nĩ hinya. Thank you nĩ rĩĩtwa rĩa Jesũ Jehova hau Ngai witũ kĩrĩkanĩro gĩtwĩraga Mwathani arĩa athingu moragĩra magagĩtuĩka kũhonoka. Nĩ ũtũhonoketie Jehova, nĩ ũtũgirĩrĩirie Ngai na maũru mothe marĩa moru. Nĩ ũtũthikĩire marima Jehova Ngai. Mĩtego ya ũrĩa mũru Jehova nĩ ũtũtegũrĩire Ngai. Nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twakwambararia Ngai, tũtitũragio nĩ hinya witũ, tũtitũragio nĩ kwĩmenyerera, tũtitũragio Jehova Ngai nĩ kũrĩa wega, no tũtũragio nĩ tha ciaku Mwathani. The Bible says that it's in you we move, we live and we have our being. Outside of you we are not just but nothing, O King of all glory. Nĩkĩo tuoka mbere yaku Jehova. Nĩ tũkũhĩtĩirie Ngai na njĩra nyingĩ. Katika hali zetu za kufanya kazi, katika hali ya kuongea na kutenda na kutokutenda, nĩ tũkũhĩtĩirie Mwathani. Tuoka kũrĩ we Gatũrũme ũrĩ tha. We Ngai witũ ririkanaga tũmbĩtwo na ndoro. King of all glory, we stand before thee because of the righteousness of your Son, O God. Remember us and forgive us, O God, in the mighty name of Jesus. Kũrĩa twĩkĩte marĩa matagĩrĩire, where we have grieved the Holy Spirit of God, where God we have failed to do what is right, O God. Kũrĩa Jehova tũthiĩte tũkehoka icoka citũ Mwathani. God of all glory, forgive us, O Father, in the mighty name of Jesus. Jehova tikwĩrutanĩria. Wega witũ Ngai no ta nguo ndembũkangu mbere yaku. And so Lord, we pray that you may clothe us with the righteousness of your Son this morning. That God, we may be acceptable before thy holy throne, our Father and our God, in the mighty name of Jesus. King of all glory, we want to thank you for this day. Thank you nĩ gũtũgomania gĩikaro-inĩ gĩkĩ. We ũtaraga metha Jehova hatarĩ harĩ. Nĩ gũtũharĩria ũtũharĩrĩirie metha Ngai. Na nĩgetha Ngai ũke warie na ciana ciaku. Nĩ ũndũ Ngai witũ wĩ Ngai wa ma. Na nĩ ũndũ wĩ mwĩhokeku Gatũrũme ũrĩ tha. Ĩtĩkĩra kuohorithia andũ aku Ngai thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ĩtĩkĩra kũhonokia andũ aku Gatũrũme thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ĩtĩkĩra kũhonia andũ aku Mwathani thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Ngai. Ngoro iria nyinamĩte Mwathani, ĩtĩkĩra gũcinamũra. Ngai arĩa magĩtwo nĩ hinya na makaga mwĩhoko, we nĩ wocokagia mwĩhoko Gatũrũme thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Revive us yet again, that we may rejoice in you, O God of all glory. We worship you, King of all glory. Tũgĩkũrehera Jehova service ya ũmũthĩ. Tũkĩhoya wĩtĩkĩre gũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova. Tũkũrehere Jehova service that is acceptable before thee, in the mighty name of Jesus. Nĩ twagũtĩĩa Ngai. Twenda kũneana bũrũri witũ moko-inĩ maku.
twagucokeria ngatho ni guturirikana ugatuhe mbura twaina ati Ngai witu twaugire thutha wa miaka ya thina ni ugaturora ni uturorete na njira nyingi Ngai ona kuria tweciritie ni tuguthira Mwathani wanaturugamia kuria biacara citu Ngai ciahanite ta ciahuka Baba wanacirugamia ringi kuria ciana citu ciahanite ta ciora Mwathani wanaturirikana. We come to say thank you, God. We come to worship you, our King and our Lord, in the mighty name of Jesus Christ. We bow before the Creator of heaven and earth this morning, Jehovah, as we adore you, our Father and our God. Oh, King of all glory, we thank you. Nitwagotea iguru ria bururi uyu Jehovah. Ni undu Ngai ona twerora ri, ona twarora uria maundu Ngai witu mahana, na hinya witu wa maitho na meciria maitu haria mangitukinyia uria tuenda atiriri Ngai. That is all what we can see. You have a better plan for this nation, and we choose not to curse our nation. In the mighty name of Jesus, we choose to lift your banner, oh King of all glory. Nata Musa tugiaterere Jehovah ni atuhotaneire. We want to say, oh King of all glory, you are our victory. Jehovah God, it doesn't matter goikairi atia, it doesn't matter turona maudo mahana atia. Noni aterere. We choose to lift your banner and say, you are God, our victory. We worship you, King of all glory. Maudo no makoro matego diewega. But we choose to see the positive in you, oh God. We choose to see the God of David. Orio loaga mbara na jira tutagemenya. Nituago tigera foro liyo Ngai. Ono togolia waguo Mwathani. Twakoro tukinyeta moisho. But that is your beginning, oh God. We worship you, our Father and our God. King of all glory, twenda kurehe kanitha waku moko-ine maku. Jehovah makiria kure guothe uinamagirirwo. Mahinda-ine maya in this sanctuary, Jehovah God, in this sanctuary, Jehovah. Kuria Christianity, Jehovah thiete Mwathani na mbere na guthira. Na kuria Ngai mwega na muiguatha andu mathiete makiagaga kuona hinya waku. Gaturume uritha. You still have your remnants, oh God. Jehovah ni undu dweninagira. God, we pray that you may revive us. God, you pray that you may send us out. Oh, haria mundu ari Jehovah Ngai ni gututuma tutumite. Na nigetha Jehovah tutware ndumiriri yaku Ngai. Help us to be the disciples of this essentially. Help us, Jehovah God, to spread your word, oh Father. Kuri aria matakoi Ngai. Na wale moretwo ni mwihoko makaga kirigiriro. Help us to go to revive their hearts, oh Father. Na nigetha makwende Jehovah mutura muoyo. Twarehe kanitha uyu wa Presbyterian moko-ine maku Ngai. Father, King of all glory, we invite you in every sector of this church, oh Father. Na nigetha Ngai wathane, rule and reign, oh Jehovah. Ni undu nowe kiongo gia kanitha Mwathani, in the mighty name of Jesus Christ. Twenda kurehe family citu na kuri we Ngai. Baba mwega na muiguatha andu ni maririte. Aciari makarera ciana ikarera Mwathani Ngai. But in all that, Jehovah, we want to give you all the glory. Ni undu kirikaniro kiratwira give God thanks in all situation. And so Lord, we choose to thank you for every situations in our family. Ni undu Jehovah Ngai maundu no makoro matari mega. But we know, Jehovah, you have different plans for our family. Twakirehe athuri na atumia moko-ine maku. Aria magetwo ni mwihoko, aria moreire maundu-ine. Jehovah God, wene wo cokanagiriria micii Jehovah. Cokaniriria micii itu Ngai. Kugie thayo Jehovah. Cokaniriria micii itu Ngai. Revive those jobs, Jehovah God. Kugie na uhoro Jehovah Ngai witu wa kuona mbeca. Revive micii itu Ngai. Kugie thayo Jehovah ciana-ine citu. In the mighty name of Jesus. Rugamia mecii itu twaguthaitha Mwathani. So that Jehovah King of all glory, kiugo giaku kigie na handu hagukorwo thiini wa mecii itu. Na nigetha tawa wa uhonokio ndukanahore mecii itu Mwathani. Twagutia ni undu uri Ngai mwega. Gaturume oritha tukirehe ona anake aitu na iritu aitu na ciana citu Mwathani. Urotwika wa kumeka wega. Ngai witu kireti-ine kiao kia wanake na oiritu magikura. Uromanyita guoko Jehovah. Uromonereria Ngai. Uromatongoria.
na nigetha matigatuĩke akũra Mwathani. Nĩtwagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Service ĩno twenda kũmĩneana moko-inĩ maku, ona tũkĩneana mũhunjia moko-inĩ maku. No akorwo athomeire Jehova kũhunjia, no akorwo hanahunjia rĩngĩ, no kĩrĩkanĩro kĩratwĩra atĩrĩrĩ, kiugo gĩaku Ngai-rĩ gĩtũhĩgagia gũkĩra athuri akũrũ mũno. Nĩtwakĩhoya Jehova that the Holy Spirit of God ĩmũkĩre na njĩra njerũ in the mighty name of Jesus. Twagũtĩĩa ũkĩambanĩrĩria na ithuĩ, ũgĩtwarana na ithuĩ nginya kĩrĩkĩro. Nĩtwakwambararia na twagũtĩĩa nĩ ũndũ wa wega na ũtugi waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩa ũthamaki waku nĩ ũke. Ta ũrĩa wendete we nĩ gwĩkagwo gũkũ thĩ, ta ũrĩa gwĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, no twohere mehia maitũ, ta ũrĩa ithuĩ tũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki-inĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Amen.
Thank you. Rekei tu appreciate Ngai ona ni undu wa ikundi cio, our praise and worship team. Thank you kwi Ngai ni undu wanyu ona ni undu wa intercessor witu mwathani witu athie na mbere na kumwika wega. Tuli o undu-ini ucio wa kuinira Ngai ni go invite Birishiba district na nigetha moke na ithuĩ tugoce Ngai. Thutha ucio Boniface Mwaura na cousins mwiharirie na nigetha turicoka tuhingirwo ni kwaya. Birishiba please. Birishiba othe nginya ciana citu ciria cingikorwo cie guku ukai. Watoto wa Birishiba pia nyinyi kujeni. Nitukoina rwimbo. The song we are about to sing is a story. Ni ukurumanira hamwe na ithuĩ na nijui ni mukurathimwo twaina twagoca mwathani na tweruta twi hamwe. Sawa. Filisti rĩrĩa amamenyire Daudi nĩaitĩrĩrio maguta athamakĩra Isiraeli makĩambata makamũcarie. Daudi nĩamenyete hitho ti mbũtũ ya ita na mbarathi ona kana mũtĩ wa mbara otani umaga kwĩ Ngai. Daudi nĩamenyete hitho ti mbũtũ ya ita na mbarathi ona kana mũtĩ wa mbara otani umaga kwĩ Ngai. Daudi athiĩ gũtuĩria ũhoro kwĩ Jehova mwĩri ambata ndirĩndĩ itarĩ neana Afilisti moko-inĩ maku. Daudi nĩamenyete hitho ti mbũtũ ya ita na mbarathi ona kana mũtĩ wa mbara otani umaga kwĩ Ngai. Bari Pelazimu ahũraga Filisti akoiga Jehova nĩaenjangĩte thũ ciakwa irio mbere yakwa. Daudi nĩamenyete hitho ti mbũtũ ya ita na mbarathi ona kana mũtĩ wa mbara otani umaga kwĩ Ngai. Acoka rĩngĩ amwĩrire ikũrũko mathiũrũrũke ũmakore ũmarutie kũrĩa kũng'etheire mĩkũngũ-inĩ. Daudi nĩamenyete hitho ti mbũtũ ya ita na mbarathi ona kana mũtĩ wa mbara otani umaga kwĩ Ngai. Rĩrĩa ũrĩigua makĩrumia thĩ mĩkũngũ-inĩ warahũke amu Jehova arĩ mwena waku akũhũre ita rĩa Filisti. Daudi nĩamenyete hitho ti mbũtũ ya ita na mbarathi ona kana mũtĩ wa mbara otani umaga kwĩ Ngai. Saba wa andũ makaraũ ona nginya ũkahotana nĩ hinya wa Roho wa Ngai ũthekagia irĩma ciatũgĩria. Daudi nĩamenyete hitho
tiboto etana barathi ona kana muti wa bara otani umaga kwi Ngai Daudi nĩamenyete itho tiboto etana barathi ona kana muti wa bara otani umaga kwi Ngai. Thank you netuma appreciate. Thank you ni undu wanyu Mwaura Boniface and cousins. Okay, na inyuĩ mũgoce Ngai. Wathani agocwo nĩ ithuĩ Mwaura and cousins. These are my cousins. Nĩ magũcerete ũmũthĩ, nĩ tũgũceragĩra our mom, and we have a song. Gogoca Ngai gorokenete meciria makwa me matheru tondũ no wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe. Gogoca Ngai gorokenete meciria makwa me matheru tondũ no wiki wagĩrĩire Jehova Ngai gũtirĩ tawe.
mogoce Ngai hamwe nao na njĩra ya kũmahũrĩra rũhĩ. Thank you. Kwaya itũ nĩ ihinda rĩanyu na inyuĩ mũgoce Ngai. Karibuni. Thank you. Ngai athie na mbere na kumwika wega ona kumuheaga migambo teo minyoroku na nigetha mukamugocaga. Kwaya ĩyo nĩ renda bass, mukirora uguo ithe mutirona nĩ renda bass. Arĩa marutaga bass reke moe ikinya na nigetha maimbaimbĩrĩrie kwaya ĩyo itu. Nituthiĩte wega na rĩu nitwakinya itĩna rĩngĩ rĩrĩa ciana citũ cigũkorwo cikihoerwo igitwarwo mbere ya Ngai nĩ Elder Miriam. Karibu Elder. Watoto tukaribie. Ciana wale wana present ni waine tu, si ndio? Hao wametosha. Ciana watoto tukaribia. Wakikuja wacha tupe presentation hapa. Praise God once more. My name is Ivan Taslin. My name is Precious, and we have a Kikuyu gospel song.
Nderereka nderereka kanirera. Nderereka nderereka kanirera. Nderereka nderereka kanirera. Kadumania wega na iguru. Nderereka nderereka kanirera. Nderereka nderereka kanirera. Nderereka nderereka kanirera. Kadumania wega na iguru. Thank you. Thank you. Praise God. Praise God again. My name is Lynette Wanjikonjoru and I have a memory verse. Psalms 139 verse 13. It says, you create Psalms 139 verse 13, it says, you created every part of me. You put me together in my mother's womb. Thank you. Thank you, thank you. Wa mwisho, si ndio? Praise God. Praise God again. My name is Benson and I am from Kaman District. Bwana u sehemu yangu, rafiki yangu wewe, katika safari yangu natembea na wewe, pamoja na wewe, pamoja na wewe, katika safari yangu natembea na wewe. Tumpigie makofi wa mwisho kabisa. Wa mwisho. Praise God. Praise God again. My name is Stephanie Wanjakama and I have a presentation. Shine, shine, little star, bright for Jesus, big and bright. When I smell or help a friend, heaven's joy across the land. I am small, but light can be. Jesus' love shine bright in me. Thank you. Wa mwisho sasa kabisa kabisa, wa mwisho. Hao wengine tutasaidiana, si ndio? Apostles' Creed. Hello. Aya, huyo yake imeisha hapo. Salimia tu watu, jina tu, si ndio? Praise God. Praise God again. I am from Birishiba district and I have a song. Jeso da hoya kora dimone Jenyuma ha Lota daminete Jeso da hoya kora dimone Mikuma Lota daminete. Thank you. Thank you. Wazazi tusimame, tuwekeleleo Apostles' Creed. Nani atatuongoza kwa Kikuyu? Tulisema tujue kuisema kwa Kikuyu. Tulisema tujue kuisema Kikuyu. Hakuna? Rejeteketie gainde mwene hinya wothe.
moyo utagathira. Amen. Tuombe watoto, tuombe. Tufunge macho ndio tuombe. Mwathani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩ tuoka gũgũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte o gũtũrathima. Nĩ thengio nĩ kĩrathimo gĩa ciana, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũririkanĩte na makoragwo me kĩrathimo na gĩkeno kũrĩ ithuĩ. Twaicokia ngatho nĩ gũkorwo nĩ ũkoretwo hamwe nao arĩa me cukuru, me mĩciĩ, makoragwo me manyũmba-inĩ maitũ na matũũra, and indeed you have watched over them. Thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũtwĩkaga wega mahinda mothe. Tũgathiĩ na mbere kũmũneana kũrĩ we nĩ tondũ rĩrĩa moka haha matinoka kũrĩ ithuĩ na matinoka kwĩ mũndũ, moko-inĩ maku Jesũ. Na nĩ tũkenaga nĩ kũmenya atĩ rĩrĩa ciana wonire ikĩgirio gũka kũrĩ we nĩ arutwo aku, wamerire ke ciana ciũke kũrĩ ni. Nĩ gũkorwo thamaki wa igũrũ nĩ witũ na ciana ici. Twakĩhoya Mwathani moko mau waigĩrĩire ciana icio, Jesũ Kristo igĩrĩre ciana ici, o ũmwe wao ũmarathime. Na makĩria nĩ tũkũmaneana na kũrĩ we, tũkauga ngoma ndarĩ na hinya igũrũ rĩa ciana citũ. Nĩ ũmahithĩte mathagu-inĩ maku harĩa thũ itangĩmona. Tũgakĩmaneana magĩthiĩ gũthomithio Ngai, harĩria ngoro ciao. Nĩ ihoya ritũ nĩ gũkũhandwo mbegũ ya kiugo gĩaku, na nĩ egũkũra ĩgatũra matũre mũtũrĩre wa gũkwenda na gũgwĩtigĩra. Twakĩrathimithia arimũ arĩa merutagĩra kũruta wĩra ũyũ wa goro, meke wega na ũmarathime. Ona ciari arĩa mararehe ciana nyũmba yaku Mwathani, nĩ twĩtĩkĩtie tũtirĩ hĩndĩ tũgaconoka. Nĩ thengio Mwathani gũtũhe mweke wa gũkũmenya na tũkamenya ũma na tũkamenya gũtirĩ ũndũ mwega ta gwĩtĩkĩria ciana citũ ciũke nyũmba yaku. Nĩgĩthiĩ na mbere aciari acio kũmarathima na wonekage mĩtũrĩre-inĩ yao. Kĩrĩa mabatara igũrũ rĩa ciana ici matikanage, nĩguo ndũkanoneke wĩ hinya na ndũkanoneke ũtarĩ ũhoti. Wĩgocithagie na mawĩra mayo na biacara ciao na kũrĩa guothe methaga kĩndũ gĩa gũteithĩrĩria ciana ici. Kĩrathime gĩthiĩ na mbere gũtwĩka wega, tũgĩthiĩ na mbere na service, nĩ twetiganĩria harĩ we thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twacokia ngatho. Amen. Twendeni kwa classes. Thank you Elder Miriam. Ona nĩ ũndũ wa ũguo watwarithia session ĩyo. Rĩu ciana citũ ikiumaga nĩ go invite our session clerk Elder Mugambi, na nĩgetha atũnyite ũgeni na tũrehere maũndũ marĩa mekuo. Karibu Elder. Bwana Yesu asifiwe. Good morning. Na handũ-inĩ ha CAC session na handũ-inĩ ha parish minister, ida oya kamweke kaka kumkaribisha inyuothe. Karibuni katika nyumba ya Bwana na mjisikie mko huru tunapoendelea kuabudu Mwenyezi Mungu. Haide turn to your neighbor na mkaribishe na mkono, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana. Asanti. Umuthi turatongorio ni district etagwo Birishiba na ni marutite wira mwega. Let's appreciate Birishiba district. Kuma rucini kinya mathaa maya, they have done great, and we thank God for the members of Birishiba for the way they continue to serve our Lord God. Next week nitugakorwo na youth, we shall be having a youth Sunday. Na nitugatongorio ni youth na ningumenya ni magwĩbanga, nĩ magwĩbanga na kiumia gĩkĩ mena activities mena cio, tukamahoera Ngai athio na mbere kũmatongoria. Thimu yao ĩrauma kuma Genesis 39:12b, ikauga but he left his garment in her hand and fled and ran outside. Na heading ya thimu yao ni holiness and fear of God. Bwana Yesu asifiwe. Muthenya wa ũmũthĩ nĩ tũrĩ na our preacher etagwo Evangelist Cyrus wa Mbugu. Let's appreciate Evangelist Cyrus. Karibu. Na umete kũrĩa PCA St Andrews parish
na asavaga kuria Mashuru mission area. Na service ya Githugu no tugeire na munyaka. We had Evangelist Stephen Chege. Kindly welcome him also. He is with us from PCA Kiambu Parish. Oguo umuthi turi na ndungata cia Ngai cia Evangelist nio maratutungata, and we thank God for them. Hiyo gikorwo wi mugeni ni ria mbere guthoma na ithuĩ no tukurie na gitio rugame. If this is your first time to be with us, kindly stand so that we acknowledge you. Twendete ageni no wega kwiyuga na kwiyaria. Very few seconds. Your name? Mwathani agocwo kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe nĩ mwega. Njĩtagwo Beatrice Kariuki. Tumĩte Kajiado Presbytery, Baraka Parish, PCA Macedonia Church, na tũkire gũcerera mami witũ kana tata Hana. She's here with us, ni a sister to our mother. Na nĩ tũkenete nĩ gũkorwo hamwe na inyuĩ. Asanteni. Bwana asifiwe. Naitwa Kennedy. Huyu ni dada yetu mkubwa. Tumekuja kutembelea mama yetu hapo kutoka Ungatarungai. Praise God. Naitwa Elizabeth Naisenya. Vile my sister amesema tumetoka Kajiado Presbytery, Baraka Parish, PCA Macedonia. Sisi ni washirika wa huko na pia tunahudumu katika different groups. Nadhani tumekaa vile tumezaliwa. She's the first born, he's the second born, I'm the third, and he's the last born. Tumefurahi kuwa hapa. Praise God. My name's Newton Patet. I think the rest of the information mepata kwa hao wengine. God bless you. Bwana Yesu asifiwe. Hamare twajitagwo Wambui wa Ng'ang'a. Nĩ thamĩire itũra rĩrĩ na ndĩrĩcirĩkiaga na inyuĩ. Thank you. Wambui wa Ng'ang'a karibu. Na if you feel okay, you can visit us in the vestry here so that we pick your details. Now family area shereire our sister karibuni. Na mwacoka gĩcikarĩire mũthomaga, take our Christian greetings. Thank you. We may raise our visitors. Tũrũgame rĩngĩ. Asante. Muthenya wa 3rd May nĩ tugakorwo na members who are enabled differently nĩo magakorwo magitongoria service. Koguo nĩ makũrio na gĩtĩo members who are enabled differently kana aciari arĩa mena ciana enabled differently nĩ makũgĩa na mũcemanio mũthĩ after this service. Hopefully you can meet next to the door. There are some chairs there. Nĩetha mũkĩaranĩrie. PCMF na Women's Guild ni maracokia ngatho ni marari na mentorship program yesterday Saturday 18th April. A total of 74 boys and 87 girls attended that mentorship program. We give honor and glory to God, isn't it? Thank you. Ona aciari gwĩtĩkĩra kwĩra ciana icio attend, those our youth to attend that mentorship. It is a plus to us. Na nĩ tũkũmenya they will be growing in the faith that we require. So we thank the PCMF for organizing that. We also thank the Women's Guild for organizing and all the people who participated. District Fellowship, ni muthenya wa Wednesday, ni tukagĩa na district exchange for preachers. Na ni tũgũtũma that list in the district wall, nĩgetha andũ mamenye arĩa magoka kũtungata thĩinĩ wa district. Pastoral visitation, arĩa mũtungatĩri agũcera hamwe na members na elders thĩinĩ wa mĩciĩ itũ
Ni Wednesday ni muthenya wa Bethlehem, Thursday ni Birishiba, Friday ni Tumaini. Utangigia changes uguo niguo program ihana na kwagĩa changes no mukumenyithio area enough. Ni turi na officers IABC. The IABC they are next to the gate. Ni mahetwo ite haria gate-ini. Koguo horo wa registration no urathi na mbere na kiama gitu kia JPRC no giraturirikania horo wa korwo wi registered nigetha korwo wi na kura yaku. Okorwo nduri registered kindly go and register mokite nginya guku mitaani koguo ndukauge ati ni thabari urabanga guthie Juja nigetha ukaregister. They are here with us and also encourage our young brothers and sisters, our youth also to register nigetha mukige na voice. Kura yako roga, kura yako ni sauti yako. Hakikisha and even go online and verify if you have been registered. Ni turi na pastoral session date tutiheanite. No members aitore mari na different pastoral needs, including men aria marenda gukorwo me full members. They are welcomed to see the elders, and then the pastoral date will be given later. But feel free to see the elders today or any other day, and then the pastoral day will be given. Umuthi, the parish minister, the pairing elder, marated induction of a parish minister in Regis Parish, Reverend Zachary Giokomo Dinia. Koguo umuthi ni kuo mari ni undu wa igongona riu ria induction. From Christian education ni maratumenyithia ati onao ni marari na program ya tea for the teens from 13 to 15 April na tea class. Ciana ira cirathoma teens aria marathoma tea ni 60 of them. This is a glory to God. We can appreciate that. Having 60 of them in attending tea class ni honor and glory to God. Na aria mahotire ku attend interactive session on 15th or 99 teens. Koguo na ciana citu ititigitwo thutha. We honor God for that. Ciana iria cirikitie tea kuri mafuku mathomaga 5 books ni maka graduate 26 of April, that is coming Sunday. Mari graduate during December holiday. No horo cio ndwahotekanire, so we'll have this opportunity, God willing, on 26th of April, coming Sunday. We shall witness the teens graduation during the first service. Members I Ebenezer District ni makurio matithie wicia no mamiti haria referred car park ni etha mahote kwaraniria. Ni turi na family igire iracakaya ni gutigwo ni endu ao. Family ya mbere ni ya kuma kuria Ebenezer ya mama wa boy kana Caroline Mukudi ni maracakaya ni undu wa gutigwo ni mami wao Mrs Evelyn Lima Riogo. Timenyete muthenya wa mathiko no tuthio na mbere kuhoya na family ino na kumumiriria. Na family ya kere ni ya kuma Bethlehem District ya Mr na Mrs Jogona also meita Kigunyo ni turamenyithio mamu wao Monica wa Jirodua onake ni ahurukite. Koguo tuthio na mbere kuhoya na family icio na kumumiriria na kumuonia wendo na kuma support. Na Ngai wa muoya murathime tukihoera maria twagirwo kuhoera na kuhingia maria twagirwo kuhingia. Asanteni. Thank you, Elder. Rekai tumu appreciate wega. Ona tu appreciate Ngai ni undu wa gutuhe mutongoria ta ucio. Ikinya riu ringi tugukinya ni ikinya ria kurehe mihothi itu na ikinya riri tugukinyukithio ni Elder Charles. Karibu. Mwathani agocwo ni ihinda ringi ria guthii na mbere na kugoca Mwathani na iheo citu na tukuria a deacons wetekere guka haha mahegerageretie kuhiuha nigetha turute wira ucio na njira nguhi. Deacons twetekere kunyitirira family yo icio cieri itigitwo ni mambo wao.
Eli ndenda gwĩtĩkia ndĩrona members cia Eli gũkũ. Tumaini, Beneza, Eli, Tumaini. Kulia Teresia utunyitire giki kia Mase Basket. Kindly. Tukiheo rwimbo ni Please Team. No twambĩrĩrie mwena ũyũ wakwa wa motho. Kwaya ndĩrona nĩ mekwĩharĩria na rwimbo. Twambĩrĩrie on my left. Tuthiĩ na mbere. Turie basket iyo siko irugongo no tuikorokerio. Na arĩa mena gĩcunjĩ kĩao gĩa 10 metekere gũka nĩgetha tũhoe twĩ hamwe. Arĩa mena icunjĩ cia 10 I step forward. Kerehero ciondo icio ciko igũrũ. Ngai mwene hinya wothe no tuoka mbere yaku mathaa maya mamĩaraho tukiambĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru nĩ wega no tugi waku ũcio tũkinyĩire ithuothe kuona Mwathani tũtiũkĩte nyũmba yaku moko matheri
no nĩ tũkĩte tũrĩ na ngatho ngoro-inĩ citũ Mwathani nĩ tondũ nĩ twĩkĩte wega. Tũgacokia ngatho nĩ iheo ici ndungata ciaku iheanĩte, makaheana Mwathani na nĩ ũndũ wa gũkwenda, na ithuĩ ta kanitha tũgaciamũkĩra ituĩke Mwathani cia kũruta wĩra wa gũtambia kiugo gĩaku, wa gwĩka ciĩko cia tha, wa gwaka kanitha yaku, na riri na ngumo igũcokerere. Tũgagĩciamũrania na iria ciatigara mĩhuko yao, ona nĩ ũndũ wa wathĩki wao Mwathani ũtuĩke wa kũmarathima na kũmeka wega, ona nĩgetha makenagĩre Mwathani wĩra wa moko mao. Tũgakũhoya Mwathani ona arĩa maima na wendo mũnene wa kũheana na matinahota, meke wega, ũmarathime, ũmahingũrĩre mĩrango, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa tuoka nyũmba yaku ũgatũrathimaga ithuothe twĩ hamwe. Twacokia ngatho tukaiga Mwathani iheo ici ikĩruta wĩra waku, reke cirute o ũrĩa wendi waku ũhana, na rĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twana twacokia ngatho. Amen. Thank you. Ona nĩ ũndũ woguo watũtwarithia na mbere gĩcigo-inĩ kĩu gĩa kũrehe mĩhothi itũ, na nĩ twakinya gatũrũ ka service itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mahinda marĩa tũkũigua tũgĩthomerwo kiugo kĩa Ngai, ithoma rĩa mbere rĩ kuma Luka 17 kamũhari ga 11 nginya 19. Luke 17 from verses 11 to 19. Na nĩ tũgũthomerwo nĩ Joakim. Rĩa kerĩ narĩo rĩriuma Jeremia 30:19 to 21. Karibu, na nĩ tũgũthomerwo nĩ Sarah. Karibu Joakim. Mwathani agocwo kanitha. Ithoma ritũ rĩa mbere toguo twerwo naguo tũgũtũrathoma harĩa rĩ kuma ibuku rĩa Luka 17 kwambia kamũhari ga 11 nginya ga 19. Namba cia hau magũrũ-inĩ nĩ 1192 na ngũthoma honokete. Tũgũthoma. Na gũgĩkinya atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga Jerusalemu, agĩtuĩkanĩria Samaria na Galili, na agĩtonya mũciĩ ũmwe, agĩtũngwo nĩ arũme 10 marwarĩte mangũ, na marũgamĩte haraya, makĩanĩrĩra na mũgambo mũnene, makiuga atĩrĩ, Jesũ, mũnene witũ, tũiguĩre tha. Nake amona akĩmera atĩrĩ, thiĩi mũkeyonanie kũrĩ athĩnjĩri Ngai. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga makĩhonio magĩthera. Na ũmwe wao ona atĩ nĩ ahonetio, akĩhũndũka agĩkumagia Ngai na mũgambo mũnene, agĩgĩturumithia ũthiũ thĩ o magũrũ-inĩ ma Jesũ, akĩmũcokagĩria ngatho, nake arĩ Mũsamaria. Nake Jesũ agĩcokia akiuga atĩrĩ, ithe othe 10 matinatherio, kaĩ acio angĩ 9 marĩ ha? Ithe gũtinakorwo mũndũ wao ũcokete gũkumia Ngai tiga ũyũ mũgeni. Nake akĩmwĩra atĩrĩ, ũkĩra wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Icio nĩ ciugo cia Mwathani. Ngai arathime ciugo cia mbuku yake theru. Ithoma rĩu rĩngĩ tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Jeremia 30 kumia mũhari wa 19 nginya 21. Namba cia karatathi nĩ 920. Niĩ ngũmũthomera, njĩtagwo Sarah, na niĩ ndĩ Jesũ twĩ ndũgũ. Rekei tũthome. Na thĩinĩ na thĩinĩ wao
nĩgũ kaiguo ũhoro wa gũcokanĩria ngatho na ona mĩgambo ya andũ ya ndũrĩrĩ ya ndũrũhĩ cia gĩkeno. Niĩ nĩngamaingĩhia na matigacoka kuonwo marĩ anyinyi. Ningĩ ndĩmagocithie na macoke kuonwo ta matigacoka kuonwo ta manyihĩirwo andũ ona atĩa. Ciana ciao nĩ ikonagwo itarĩ o ta ũrĩa ciarĩ tene. Onakĩo kĩrĩndĩ kĩa andũ ao gĩikare mbere yakwa kĩrũmĩtio wega, na nĩngahũra arĩa othe makĩhinyagĩrĩria. Nake mũnene wa andũ ao akoima o thĩinĩ wao kĩũmbe, onake mwathi wao oime o thĩinĩ wa andũ ao. Na ningĩ amokokie harĩ niĩ, nake anguhĩrĩrie. Nĩ ũndũ-rĩ, mũndũ ũrĩkũ ũngĩenda kũnguhĩrĩria na mwĩĩro wake we mwene. Ũguo nĩguo Jehova ekuga. Thank you. Nĩ ũguo mwatũthomera wega. Ndungata cia Ngai, rekei tũrũgame na igũrũ na nĩgetha tũharĩrĩrie ngoro citũ nĩ ũndũ wa kũigua kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ na njĩra ya kũina rwĩmbo namba 54. Nĩngũkĩra thiĩ harĩ Jesũ, ngoro yakwa nĩnogete ma, rĩu ngũtigana na shaitani, he Jesũ ngoro-rĩ. Jesũ nĩnjũkĩte harĩ we, rĩu ndigĩte mehia na thutha, andĩka rĩtwa rĩakwa ha, tondũ rĩu ndĩ waku. Ona korwo ndarĩ kũraya, Baba nĩetereire ngacoka, ahĩmbĩrie agĩkenaga, ona ndĩ o mũcagi. Jesũ nĩnjũkĩte harĩ we, rĩu ndigĩte mehia na thutha, andĩka rĩtwa rĩakwa ha, tondũ rĩu ndĩ waku. Ndirĩ ndona wega gũkũ thĩ, no ruo na kĩeha kĩnene, rĩu ngũcoka harĩ Mwathani, atĩũrie thayũ. Jesũ nĩnjũkĩte harĩ we, rĩu ndigĩte mehia na thutha, andĩka rĩtwa rĩakwa ha, tondũ rĩu ndĩ waku. Ndirĩ ndona
njukite hari muthenya wa umuthi tucoke tuikare thi gukoroho-ini kwa Jesu na Ngai munene. Bwana asifiwe. Mwathani aheo goci. Njikagwo nĩ tondũ wa kwenda Ngai na gwĩka maũndũ manene. Hallelujah. Thank you wapendwa katika Kristo. Nĩ ngũigua ndĩkĩte mbere ya Ngai na mbere ya kanitha witũ wa PCA ya Mũkũyũ nĩ tondũ wa kũheo mweke nĩ Ngai na nĩgetha tũrathimwo twĩ hamwe, tũtungate twĩ hamwe, nĩ tondũ wĩra ũrĩa twĩtĩirwo nĩ Mwathani nĩ kũmũtungata nĩgetha agatũhe muoyo. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Silas Kabiro wa Wambũgũ. Jesu nani twĩ ndũgũ na ti ndũgũ nini, nĩ ndũgũ nene, na nĩkĩo na rwĩmbo ndaigua rwandathima mũno atĩ nĩ njũkĩte harĩ we ngenda gũtiga maũndũ mothe na nĩgetha ndorane nawe. Bwana asifiwe. Ndungataga kũrĩa Milimani North Presbyterian parish itũ nĩ St Andrews Parish, no ngatũmwo kũrĩa Sultan Hamud mwena wa Kajiado ĩrĩa irathĩro nĩyo East, Kajiado East kũrĩa Sultan Hamud. Tugaga Sultan Hamud tugathiĩ kũu mission ĩrĩa ĩtagwo Mashuru Mission Area, na kũu nĩ tuonete Ngai agĩtũrathima. Bwana asifiwe. Maĩ mauma kwa mwarĩ wa ithe witũ, ithe tũmaricibaga mwena ũrĩa ũngĩ, andũ arĩa me Kajiado Presbytery tũmaricibaga na kũrĩa mwena ũrĩa ũngĩ, tũgacoka tũkamanengera na mwena wa Loitoktok na tũkarathimwo nĩ ithe witũ. Hallelujah. Rĩu ngoro yakwa nĩ ĩkĩrĩ ngenu nĩ tondũ wa kũheo mweke ũyũ nĩ Mwathani, na makĩria na kũheo pulpit nĩ wa Reverend Megwe, who extended the invitation through our evangelist Masharia Patrick, na session ya ũkũgĩtĩkĩra na ngĩro tũgakorwo na district ĩno ya Beersheba na ũndũ ũcio tũkĩrĩa rathime. Hallelujah. So on behalf ya kũrĩa Mashuru nĩ ndinaheo ngeithi tondũ ndĩ kanitha ithatũ. Kanitha ĩtagwo PCA Oromayana, na ũngĩ wĩtagwo PCA Maji ya Uzima, na ũngĩ wĩtagwo PCA Osirigi. Nĩ tondũ wa wariĩ wa itũũra rĩrĩa rĩa Kajiado ĩno ya gwitũ twĩ makanitha 24 na nĩ makanitha mataganĩte mũno. Rĩu niĩ ngĩheo kanitha tũ cia St Andrews na nĩcio ndungataga, tũrutĩra hamwe na mũchungaji wĩtagwo Reverend Francis, nĩ tondũ nĩ kwariĩ rĩu kanitha ciakwa no ithatũ tu, no kanitha ĩmwe ndathiĩ ũthia kilomita 17, ĩyo ĩngĩ ndathiĩ ũthia 21. No tũkanitha tũnini twĩ hakuhĩ, tũtirĩ haraihu, nake atua gũthiũrũrũka wa mũico mũndũ athiaga kilomita 58. No nĩ wega nĩ tondũ kũu Mwathani atũhete neema na agatuĩka maũndũ manene. Nĩkĩo ndagwa ndinaheo ngeithi because the invitation ndĩramĩricire in course of the week imĩte kũu, na no nĩ twaria nayo ũndũ ũmwe wakwa kũ-expectaga ngorwo kanitha ũmwe, na ndamwĩra kũrĩa ndĩ na njĩra isalimie wapendwa katika Bwana. Nĩ mwaciamũkĩra? Thank you. Ndĩ na family tondũ ndĩrathiire ũguo, ndĩrathiĩ Nyĩrĩ tondũ family yakwa ĩ kũrĩa Nyĩrĩ. Ndĩmũrathiĩ na mũtumia ũmwe na twana twĩrĩ na matungataga thĩinĩ wa kanitha wa PCA St Cuthbert hau Nyĩrĩ. Nĩo mũtumia akwa rĩ elder, rĩu tũtingĩũkire nao tondũ ndakĩrĩkia gũcoka na gwitũ gũkũ kũngĩ, no nĩ manjĩrire ndĩmũgeithie. Nĩ mwaciamũkĩra? Tũrĩ arathime na ikĩro nyingĩ mũno na tũgakĩra Mwathani nĩ wega. Thank you on behalf nĩ mũkinyirie mũchungaji ngeithi na kumwĩra thank you tondũ pulpit thĩinĩ wa PCA tugana nĩ ya mũchungaji, si nĩ kweli? Rĩu akĩhĩte tonganyinyiha mũno na ngaigua gũkena na ngera Mwathani nĩ wega. Mũraithe witũ Macharia twathomaga nake kũrĩa Presbyterian University, we Mwathani akĩmwandandũrĩra mĩhaka agĩthiĩ kũhunjia diaspora. O nĩ mũhunjia onye athiĩte nginya nja ya bũrũri, nĩ kuahunjagia mũtikage tarĩ mũhunjia ũguo. Agĩcoka agĩkĩrwo acoke mũciĩ atungate gũkũ. Rĩu tũkĩrĩ ndũgũ na tũtungataga hamwe nake na Mwathani na tũrathimĩte na maũndũ manene. So may God bless us all, na nĩgetha tũrathimwo tũgĩthiĩ na mbere na kũigua kiugo gĩake tondũ ũndũ ũcio nĩ ũmũkenetie na agatuĩka maũndũ manene. Rekei tũhoe. Mwathani, ĩtĩkĩra kwaria na ngoro citũ Mwathani, mĩtũrĩre itũ, kanitha waku Ngai na mĩciĩ itũ na maũndũ maitũ mothe, na nĩgetha ũgĩe na handũ thĩinĩ wa maũndũ maitũ. Ngai wa arĩa me muoyo, wapendwa wameketi Mfalme, na ndatigwo nũngamĩte nĩgetha njarie maisha yako Mfalme. Nahoya Mwathani gũtũmĩrwo nĩwe, na unapobariki hawa wapendwa Mfalme wa wafalme, ĩtĩkĩra na nĩkũndathima nĩ tondũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku thĩinĩ wa Kristo Jesu
ndahoya ningĩ ndacokia ngatho. Amen. Rĩu ndĩrarora guo wapendwa ngaigua nginya ngona tarĩ crusade tũkire tondũ niĩ kanitha ciakwa kanitha wakwa ũmũrĩ andũ 12 15 rĩu na nĩ mũikie kanitha ndĩrĩ yakwa 100% thĩtiguo rĩu nĩ mwakiona ta kanitha wena macaria nĩ wĩtagwo Church of the Old tondũ kũrĩ atimia akũrũ. Rĩu thiaga nginya ngaremwo ndiũĩ kĩmathai njũĩ gĩa kũhoya maĩ na nĩ mokire no mokire kĩ aiki. Rĩu ndĩrarora ngona mũrĩ andũ aiki kanitha wakwa wa kerĩ naguo ũrĩ andũ around 25 na nĩ makinyaga 30 cukuru rĩ hinge. Rĩu naguo ngona ningĩ naguo ndũkagwo 100%. Rĩu ndarora ngona ona tiro ĩmwe. Rĩu ũndũ ũcio ningĩ ũkangĩtĩra hinya wa mũico naguo tũrathomagĩra rungu rwa mĩtĩ no tũragĩire kanitha wa mabati tũrĩa rathime rĩu tũtiuragĩrwo. Bwana asifiwe. Naguo rĩu naguo ndũkinyĩtie andũ 20. Rĩu gakire thĩna ngarigwo atĩrĩrĩ koguo tũtara kanitha ciakwa ithatũ nĩ around 60 mangĩũka marĩ kĩ. Rĩu rĩrĩa njiguĩte atĩ ta utuma youth service kũrĩ na andũ 70 youth 78 Ngai mũrĩ arathime. Bwana asifiwe. Rĩu ndacoka ndakĩrora umati ũyũ wothe andũ mendete Ngai na mamwĩhoke na mamwetereire ngaigua gũtĩĩka mũno. Bwana asifiwe sana. Ona ithuĩ tũkaingĩha ta inyuĩ ithe tiguo ĩni no ta nĩ kwega tondũ nĩ kurĩte rĩu matithamĩte rĩu koguo rĩu mararĩithio kũu mĩciĩ-inĩ na nĩ kũrakamwo karia koguo twĩna sadaka tũrĩ arathime hai twatwĩirwo ceci ya ngiri 24 last year ya tũtangire no mwathani no mwĩhokeku nĩ tondũ no atũrathimĩte na no atũhete tondũ gwĩkura nĩ tuonaga iria na tũkendia tũkona mbeca ithe tiguo. Ndathiĩ kũu nĩ ndaritũhĩirwo mũno ndĩmwe wĩra mũnini ndikarangĩra macaria Patrick atĩ niĩ ndĩrigwo ta ngũcoka gwitũ no tũgakiumanĩrĩria tondũ ndathire service ya mbere twahũthire ciringi 325 ngĩrigwo atĩrĩrĩ na njũĩ kĩrĩa ndahothire. Bwana asifiwe. Ngĩthiĩ ya kerĩ ngĩthiĩ ngĩnayo ngĩona ĩyo ndikuga no harĩ ĩmwe yagereria na ciringi 400 na mekĩndũ no Sunday gũtiaga ciringi cigana 5. Ngĩmenya haha ndarora service book ngĩona kũgũthagwo nginya ciringi 35 kanitha imwe tucio ngĩrigwo mwathani gũkũ no ni ngũtobora niĩ na nĩtwaheo ceci ya ngiri 24 no kũhetũkĩra hinya wa Ngai nĩ atũteithĩtie. Bwana asifiwe sana. Tũkĩhotha ngiri 3 tũtirĩ arathime andũ aitũ tũrĩ arathime ĩni na tũtirĩ na ceci tũrahingĩrwo tũtarĩ ceci ona mwaka ona tũgwĩka atĩa no tũkũrĩkia mũthenya wa ũmũthĩ rĩrĩa ndairwo nĩ ngũka tũrathimwo na andũ a mũkũyũ ndĩrire mwathani atĩrĩrĩ mwathani ũkwenda twaranĩrie na andũ aku atĩa he kiugo mwathani kĩrĩa gĩgũtũteithia gũkinyũkia mũtũrĩre witũ wa mũhuro wa riũa na wa kĩroho. Bwana asifiwe. Na nĩkĩo theme ĩrĩa mwanetwete wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ rĩrĩ the power of thanksgiving and giving. Hinya wa gũcokia ngatho na kũheana. Bwana asifiwe. Na nĩngũhe rũtha ndahota gũtembea hanini ngacoka ithe tiguo. Thank you nĩtũgwĩtĩkĩrio nĩ tondũ harĩ hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa igongona rĩa ngatho na nĩ kũrĩ hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa kũheana. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa mathai-inĩ twamenyire ũguo tũrekire covenant renewal this year na twarĩ na mbũri ciakinyĩtio 25 thutha wa kũmenya atĩ thutha wa gũcokia ngatho Ngai nĩekaga. Bwana asifiwe. Na thutha wa kũheana harĩ another special blessing ĩbuatithagĩrĩria gĩko kĩu. Hello. Rĩrĩa ngũgeragia gwĩciria ũhoro ũcio rĩ nyumire mũciĩ kĩndũ 9:40 ngari yaikara mũno kidogo harĩa stage no ndoka nĩngeririe gũka ngira mwathani atĩrĩ ĩrĩu andũ aya aku rĩ ĩtĩkĩra tu ambe warie na niĩ
nigetha ngĩenda ndungata ciaku rĩ kiugo gĩaku gĩkorwo kĩna handũ. Bwana asifiwe. Na ndĩ ngari-inĩ rĩ nĩndirikanire thimu ya kanitha ũyũ witũ ĩrĩa ĩraria ũhoro wa thĩinĩ wa 2 Peter tiguo chapter number 1 and verse number 19 tiguo ũhoro ũcio wa gũtuĩka atĩ kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩngĩkindĩra thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ gĩkũhana ta tawa, naguo tawa ũyũ nĩguo ũrĩkũmũrĩkagĩra hĩndĩ cirĩ ciothe. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩa wanathiĩ gwaku gatokeni gathire ona ũtarĩ kaba ũhũrĩre mũrata waku ũmwĩre atĩrĩrĩ niĩ ndĩ nduma-inĩ njikĩrĩa igana kana ngũrĩra tokeni nĩtũgacokanĩria. Bwana asifiwe sana. Because we all fear darkness. No rĩrĩa kiugo kĩa Ngai kĩrĩ thĩinĩ witũ kĩaktaga ta tawa gĩgatũtongoria harĩa twathiĩ kũhĩngwo gĩgatuonereria njĩra. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kiugo kĩu kana thimu ĩyo itũ nĩyo Mwathani arenda gũtũteithia tũnyitithanĩtie na rĩrĩ na ũhoro wa gũcokia ngatho tũtongoretio nĩ kiugo kĩa Ngai, na nĩgetha kiugo kĩu gĩatũmũrĩkĩra rĩ twamũhe igongona rĩa ngatho rĩ agatuĩkĩra maũndũ manene. Hallelujah. He mũini wa rwĩmbo ũinaga etagwo Phyllis Mbuthia, ithe mũtiũĩ rwĩmbo rũu wega? Nĩgũka njũkĩte kundĩ na ngatho ndonyeire ihingo ciaku na gĩkeno. Makĩrũ ini mũrĩthi taina wega na tũhũre rũhĩ tondũ tũkĩte ihingo-inĩ ciake mũthenya wa ũmũthĩ tiguo twĩna ngatho tũthomie ũhoro wa ngatho na nĩgetha Mwathani eke atĩa atuĩkĩre. Let's continue. Please kwĩna stanza o igĩrĩ tu tũthiĩ na mbere. Nĩgũka njũkĩte gwaku ndĩna ngatho ndonyeire ihingo ciaku na gĩkeno nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai mathaithana makoka marũmbũiya nĩ ũnjĩkĩte wega ndĩ mũkenu kumbonogocio gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kumbonogocio gũcokerera rĩrĩa ndokĩte gwaku na maithori ndionaga harĩ mũndũ ũngĩndeithia mwĩhoko wakwa warĩ mũthia-inĩ ũkĩrũmbũyania nani ũkĩndeithia ũnjĩkĩte wega nĩ mũkenu kumbonogocio gũcokerera Baba nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kumbonogocio gũcokerera ũnjĩkĩte wega nĩ mũkenu kumbonogocio gũcokerera nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai kumbonogocio gũcokerera. Nĩndĩramenya no tũthiĩ na mbere no rĩrĩa nyinaga rwĩmbo rũu nĩnjiguaga I stand all chances cia kuga ngumo na ũgoci icokerere Ngai. Mwathani aheo ũgoci. Tũthomeirwo wega nĩ athomi aitũ wega mũno na ndĩrenda kwaria rũgano tũĩ na njĩra nguhĩ mũno. Rĩrĩa Jesũ akamirishaga mission yake ya mũhuro wa riũa Biblia yuga atĩrĩrĩ rĩrĩa atambũrũkaga agĩtuĩkania itũũra-inĩ rĩa Samaria na Galili nĩ harĩ athuri maikarĩte handũ marĩ handũ maybe karũgongo-inĩ na athuri acio nĩ matumũrire tũnua twao. I want to cut the story short in tondũ wa time. Na nĩ makaire na mũgambo na ũkĩiguĩka. Ũngĩathiĩ stance ĩngĩ uga atĩrĩrĩ atĩ rĩrĩa ndagũkaĩire rĩrĩa ndĩtanaga no waiguire na rĩrĩa ndarĩ werũ-inĩ werũ wothe warĩ thĩinĩ waguo rĩrĩa wetire Ngai nĩ akũiguire. Bwana asifiwe sana.
na hana we kanda cia ikarĩte haro ikũmi no ngwĩciria kanda ici nĩ ciaiguaga atĩrĩrĩ atĩ kũrĩa guothe Jesu athiaga ekaga wega makĩmenya aca ndagĩthiĩ atatwĩkĩte wega ona ithuĩ. Haleluya. Na rĩrĩa matumũrie tũnuo tuona igũrũ makiuga ĩhĩ mũrutani tũiguire tha. Bwana asifiwe sana. Rĩrĩa marĩ na mũkaya ũcio nĩ maroreirwo ibata rĩao. Nĩ ũndoreire ibata rĩakwa Ngai. Na rĩrĩa ibata rĩao rĩarorirwo Biblia irauga atĩrĩrĩ nĩ merirwo ciugo ciarĩ hũthũ mũno atĩ thiĩi mũkeonanie. Bwana asifiwe sana. Thiĩi mũkeonanie. The reason we have gathered here today nĩ tondũ nĩ tũmenyete o ũndũ ũmwe oro wa gũka mũthenya wa kiumia kũrehe mathaithana maitũ gũcokeria Ngai witũ ngatho na kũrehe iheo citũ. Haleluya. Koguo nawe wĩna thiri no he ũndũ Mwathani enda gũtũririkania ũhoro wa thanksgiving rĩ na hinya ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa gũcokia ngatho rĩ. Ta thikĩrĩi mũigue mwanake ũmwe na Biblia ĩrauga atĩrĩrĩ he was a foreigner. Rĩu nĩndĩragereria gwĩciria mũndũ wa Ngai foreigner yaminaga atĩa. Maybe ona noko ndarĩ wa Mũkũyũ okĩte gũthoma Mũkũyũ aumĩte kũrĩa Kajiado no akĩigua kiugo gĩa gũcokia ngatho agĩkaĩra Mwathani mathabahu-inĩ maya ma Mũkũyũ. Bwana asifiwe sana. Na Mwathani akĩmũcokeria iki ihoya rĩake ibataro rĩake. Mwanake ũrĩa athire ũguo akĩigua acha nĩtũĩ watũthomaga atĩ mũrimũ wa mangũ warĩ mũrimũ mũru mũno. Andaĩte tũthiki no korwo kanda no yathire kĩona atĩrĩ haya anga ciara ciakwa itiratinũka rĩngĩ. Bwana asifiwe. Akona ironda nĩciambĩrĩria gwĩka atĩa kũũma. Akiuga aca niĩ ndacoka hau o hau kĩgongona kĩu kĩanjarĩria kĩanjĩra thiĩ ngĩonanie na thiĩ ũndũ ndĩ mũhonu ndacoka hau. Bwana asifiwe. Na rĩrĩa acokire rĩ na wa call to worship verse number 17 ĩrauga atĩrĩrĩ I wish we can be projected by my brother there. Nake Jesu, thank you so much. Verse number 17 ĩrauga atĩ nake Jesu agĩcokia akiuga atĩrĩ githĩ othe ikũmi matinatherio. Naigua nĩ kĩũria githĩ othe ikũmi matineka atĩa matinatherio kaĩ acio angĩ kenda marĩ ha. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩa gũcokia ngatho nĩrĩhutagia ngoro ya Ngai na njĩra ya magegania. Let me give you a practical example. Ũngĩkorwo umĩte supermarket ũkorwo na thuti ithatũ cia lollipop rĩ ũtũngane na twana tũtatũ kana twĩrĩ rĩ ũtũhe thuiti rĩ kamwe koe gateng'ere gakĩiguaga nĩ karĩ ya thuiti tiguo na kakibie na kaende kabisa. Gaka ikauga atĩrĩrĩ mamu wa Natasha nĩ thengiũ mũno. Mamu wa Karo nĩ ndakena Ngai akũrathime ndũĩ nĩ gacaci skuto nĩ gakũi Ngai eke atĩa ũkera atĩa nĩ thank you na ndarathimwo. Rũciũ rũngĩ rĩ ũgĩkorwo wĩna biscuit rĩ tũke twana tũrĩa twĩrĩ rĩ tũrĩ ndũgũ twana tũithe tiguo ciria friends na kũu mathakaga hamwe ũkorwo wĩna biscuit rĩ ũkore karĩa gatacokirie ngatho na karĩa gacokirie ngatho wĩta mũndũ ona wethe juhudi ciothe ciakwa kũhe gaka ũhe gaka gekire atĩa gacokirie ngatho ona kana uge atĩ na to no twĩrĩ ndikũheana no rĩrĩa ngatũkana kana kau no ngeka atĩa no ngakahe. Ũkĩrĩ mũndũ nawe no weka ũguo nĩkĩ karĩa gakwĩrĩ mamu wa Natasha nĩ thengiũ rĩ ĩgatia kũrathimire kaĩ Ngai witũ akĩrĩ ũnake ũrathimĩtwo agacokia ibata rĩaku agakũririkana kũrĩ hingo wokire kĩgongo-inĩ gĩkĩ ũkĩmũkaĩra na agĩcokia mahoya maku na agĩgwĩkĩra maũndũ manene no we nĩ wagire ikinya rĩa kũhana arĩa ũrĩ ũmwe warĩ mũgeni gũka gũcokia ngatho. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ wa gũtuĩka kũrĩ ndwa Mũkũyũ atĩ nĩ ithuĩ Mwathani aroria atĩrĩrĩ kaĩ matauma ikũmi arĩa kenda rĩ marĩ ha.
Bwana asifiwe sana. Korwo wagutuika guo turotaranĩrio na ũyũ warĩ wa 10 ũrĩa wacokire kwĩra Mwathani atĩrĩ, gĩkĩ kĩgongona-inĩ nĩkĩo ũndathimĩire, kĩgongona gĩkĩ nĩkĩo kĩnjarĩrĩirie, nĩkĩo kĩrathimĩte ciana ciakwa, nĩkĩo kĩrũgamĩtie mũciĩ, nĩkĩo kĩnjĩkĩire magegania. Bwana asifiwe sana. No rĩu rĩ, gũtirĩ kĩndũ kĩũru ehoda gũkũ gwitũ Bethsaida atĩ ta mũkristiano gũtũraga mũtũrĩre waku atĩrĩ irathimo cia Ngai to nĩ ndĩmũĩ nĩ kawaida. Bwana asifiwe sana. Endwa Ngai tuko tũgĩtĩki maũndũ marĩa Mwathani atwĩkagĩra tondũ nĩ tũmũĩ ta marĩ ma kawaida. Wokire ũkĩhoya biacara na Mwathani agĩgũteithia kũhingũra, no rĩu biacara ĩno ndĩrĩ yathiĩ mbere na ndĩcokaga thutha kĩrathimo kĩa Ngai gĩtimo thutha nĩkĩ nĩkĩa. Koguo biacara ĩno ndĩgeka atĩa ndĩkahara. Hello, no kaithiaga mbere ĩrĩ o harĩa Mwathani ekire atĩa atũinaga ta mũini wa rĩmbo harĩa ndekire atĩa ndoimĩrĩire. But growth is needed. Urenda ũhingũre kanini ũcoke ũkombore nduka ĩno ĩngĩ ũnyitithanie. Mwathani aheo goci. Wakeraga thũkũma Mwathani agĩkuongerera matunda, ukiona no igega kioski na Mwathani ni ekite o hama kiogori-inĩ gĩkĩ. No we ũratanĩrio na arĩa kenda arĩa mataririkanaga atĩrĩrĩ harĩ handũ ndathimĩirwo nĩho bataire gũcokia makinya njoke na igongona rĩa ngatho. Bwana asifiwe sana. Rĩu ũrĩa ũkiugaga atĩrĩrĩ ithuĩ twandĩkanĩirio na nyina ng'ania kana ithe wa ng'ania na nĩ aratwĩkire manager, no niĩ rĩ ndio job group ke ĩyo itakuga tondũ we nĩemenyire hitho atĩrĩrĩ harĩa ndarathimĩirwo kũrĩ hingo ndahoyagĩra nginya mwana wakwa arĩkie campus tondũ nĩ kũitũirwo mũno tondũ wa jukwati haha. Na rĩrĩa arĩkirie ndwacokire kwĩra Mwathani wega, rĩu ũgakwĩra Mwathani atĩrĩ Mwathani mũhe wĩra na nĩ arĩkirie nĩma. No we ũmenye ũrĩ harĩa arĩa kenda amba ũke kĩgongona-inĩ wĩra Mwathani thekio tondũ nĩ watũmire atĩa arĩkie. Na rĩu Mwathani tondũ nĩ wamwĩkĩire ũguo rĩ na ũkĩhe nginya bithi rĩ, rĩu twahoya mĩrango yake ya wĩra. Ngai no akũime ndangĩtikĩra andũ aya kenda rĩrĩa mathirio ũguo. Biblia yuga atĩrĩ rĩrĩa macokire, rĩrĩa ũyũ ũmwe acokire mwari ũcio wake ndaugaga atĩrĩ atĩ he was made you can get this. Atĩ rĩrĩa acokire na igongona rĩa ngatho, rĩrĩa okire kwĩra Mwathani nĩ wega, we okorwo nĩ ũkwenda kũmĩndwo whole, wakorwo nĩ ũkwenda kwĩrwo thiĩ na nĩ wahona, wĩtĩkio waku nĩguo gũkũhingũrĩra mĩrango ĩyo, coka haha ũcokie ngatho haha warathimĩirwo tondũ Mwathani akũroreire ibata rĩaku. Nake akĩmwĩra atĩrĩ ũkĩra wĩthiĩre, gwĩtĩkia gwaku nĩkuo gwatũma ũhone. Let me ask you atĩrĩrĩ, andũ arĩa matiahonetio we no wathomete exegesis kidogo nĩ mahonetio brother? Yes. No Jesu nĩ ũgatĩrĩ naguo wĩtĩkio waku no kwa sababu nĩ thũngeragia atĩrĩrĩ no atuĩka whole, no wekwa atĩ complete. Mwathani aheo goci. Wakati wapendwa katika Bwana tulimenya thutha wa gwĩkĩrwo maũndũ manene nĩ Ngai, no rĩo tũrĩcoka tũmwĩre thengio na nĩgetha ahote gũtũhingũrĩra, ahote gũtwandandũrĩra mĩhaka, tũtige kũhana harĩa tũmĩrĩire no ho tũtũraga. Mwathani aheo goci. We wokire ũkĩhoya Mwathani akũhe broti na hingũra no wokire na igongona rĩa kuga Mwathani ndahanda mbegũ ĩno ĩrĩ yake na nĩgetha hau cigitaiganĩra ciĩke atĩa cioneke. And God did exactly that. Rĩu ũroka haha kũmwĩra he cia gwaka. Hello, atĩ nimechoka na maisha ya kukodisha. Nĩma ona Ngai akĩoya ũguo tondũ wamũhoete, wamwĩte ũkahe broti na njĩke atĩa na njake, no akũhe na broti na warĩkia ndwaririkanire kwĩra Mwathani atĩrĩrĩ haha Mwathani nĩho wandoreire ibata rĩakwa, ndoka gũkwĩra atĩrĩrĩ nĩ thank you nĩ tondũ wa ibata rĩa broti. Bwana asifiwe sana. Na rĩu Ngai rĩ nĩ ndoka rĩngĩ mwana waku ngĩhoya atĩrĩrĩ we Ngai ũheanaga ũhe
na nigetha mwaka uyu ungi tugeta mutungata ina kanitha yothe tuhingure nyumba tutige gukombora. Bwana asiwe sana. No way uri haria womireire eho ndatia gwitikira gutarwo uri among aria kenda. Bwana asiwe sana. Kuro agutwika umwe witu ni agutaranirio na aria kuma umuthi aria mataranirio aria matamendirwo whole aria matahonirio completely. Bwana asifiwe. Kuri andu macokagia ngatho maita matatu. Ngothomithie kaundu kanini ngirie gutiria. Hari mundu ucokagia ngatho thutha wa gwikirwo na hau niho aingi itu turi. Bwana asifiwe. Kana in English todo ucio radika kana yakota gwika ati. Hari mundu ucokagia ngatho after receiving blessings. Hello? Ate ndirahoete Ngai ahe undu fulani na ni arekire atia? Ni arajikire. Thank you Ngai. Bwana asifiwe. Hari ungi nake ucokagiria ngatho in the midst of the battle. Hari wira mwathani ni thank you Ngai tondu bare no ni ndituheire no ngugiginyana wira-ini ti kwega mucii ti kwega ona biacara ri ti kwega tondu wa bururi witu tondu wa no riri Ngai ni thank you tondu no ngutobora. Bwana asiwe sana. Ndarora ciana ciakwa Ngai maundu matirathie wega no ni wega Ngai tondu no ukuhotanira. In the midst of the battle hari mundu iraga mwathani ni wega. Hello? Hari ungi na ngerekano njega Jehoshafatu nigetha heo hotani ri ekire maundu matatu. Agocire arikia kugoca akihoya arikia kuhoya agicokeria Ngai ngatho. Bwana asiwe sana. Na riria arikirie uguo maundu macio mwathani akimuoya hotani. Koguo kuri hotani wetereire no urionekana wacokia ngatho. Bwana asiwe sana. Hari mbara uragirira hari maundu maraurigwo ni mugiginyanire namo no ri hotana riria urioya mweke wakwira Ngai ni wega tondu ni uhotanagira. Ona riu kuri u Jesu Kristo ri arorire kirindi wakiona giki kimwe kifuatire nginya ni tondu wa ng'aragu na ruko ni manjete maingata makarie ki muci riria hokire megate na thamakire ekire atia abire gucokia ki abire gucokia ngatho. And God multiplied. The Father akicurithania maita makiria na magikatia na magitigarirwo. Riria urimenya thiri ya gucokia ngatho riria uraigua haha bara terenda gukuituhira mwathani hau no wari kuoya hotani na aguteithie na uturi umugocaga tena tene. Amen. Wabici-ini kurituhaga tuonaga wakua bagi uguo wathie wira no rutiramenya uikagira wabici ukamba kurira. Mwathani mucokerie ngatho thiini wa hatikeo. Jesu Kristo nake akirora akiona haya Martha na Mary no kurira na andu ni moka marenda kuona ni atia ingika na mathie haria kaburi-ini kana mbirira-ini amamwira woi tutige kuhutia aikarite matuko ona ni aranunga. Hello? Amwe manarigiririo makirwo mutingihota tiga maundu macio na brodi cio ciguragwo ni andu mekinyeire handu tiga. No Jesu Kristo ekire kaundu kahuthu abire gwika atia nigetha uge Lazaro okira uma. Bwana asifiwe. Augire abire gucokia ngatho. Bwana asifiwe. Abire gucokeria Ngai ngatho. Baba ni thank you tondu ni njui ni unjiguaga na arikio guo augire Lazaro akianire na kayo kanene agitana Lazaro. Lazaro akiuma agithathaurwo matama na agithia kirwa karie na akinuka na aria nyina. Wewe hau urageria gukirio no ni uramenya thiri ya gucokia ngatho itana na iguru
ĩra mwathani nĩ thengio. Mĩkuru nĩ mĩriku, ona irĩma nĩ ciĩkire atĩa, nĩ inenehire. No ndeithia Ngai Baba, ndikanorere kĩ, ndikanorere ho. Thĩinĩ wa bũrũri ũrĩa tũratũũra, ti kuo tũrĩ Akristiano tũtirĩ na changamoto. Harĩ maũndũ maratũgĩtĩra hinya. No mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, rĩrĩa tũrĩambara igongona rĩa gũcokia ngatho rĩ, hingo no rĩo maũndũ maitũ marehingũka. Hingo no tũrĩ experience irathimo cia Ngai in a special way. Mwathani aheo goci. Mahoya nĩ ũhoete, na nĩma nĩ ũhoete. Na ndũgatigithie na mbere na kũhoya. No wĩka atĩrĩrĩ, badilisha sasa, ũgĩe na ũhoro tu wa gũcokia ngatho. Na rĩrĩa ũgũcokia ngatho wĩra mwathani atĩrĩrĩ, we Ngai nĩwe ndahoire, no kĩndũ na ibata rĩakwa. We mwathani we ũririkanaga. Nĩgetha ũcenjie nginya rwĩmbo rũrĩa kũina atĩrĩ, mwathani nĩ njiguaga angĩmekũrathimwo. Mũtiĩ rwĩmbo rũu gũtũroma iguaga tũkĩrathimwo. Mwena tuni ĩyo ĩngĩ, taina tuni ĩngĩ na ino ũthome kaũndũ ngatũra gwitũ. Mwathani nĩ njiguaga angĩmekũrathimwo. Ndakũhoya ũrathime na kĩrathimo gĩaku. Mwathani arocokia ihoya rĩaku ugameni. Tũrĩiguaga angĩmekũrathimwo, tondũ nĩwamenya hitho atĩ ya gũcokia ngatho nĩ ũgũtuo whole and whole completely in Jesus name. Kũngĩtuĩka atĩ nĩ mũteteraga DCT, wĩragwo no nĩ ahinga nduka, no ndetagĩrĩra kĩrĩa no gũthiĩ athiaga ihenya, ũgacoka na mũndũ nĩ atũra ikinya rĩngĩ. Aca, ugaca. Ona ndiĩ ndakũhoya wĩke atĩa, ũndathime. In Jesus name. Unapozuru wengine, naomba usipite. Ndenda gũthomithia maũndũ tu na 10, no tondũ wa time nĩngũhutia matandatũ. Mwathani aheo goci. 10 benefits, maũndũ tu. Andĩka 10, ona kaba ngatũmĩra mũhunjia share group-inĩ nĩgetha ũgĩcie ingĩ. Maũndũ 10, 10 benefits of thanksgiving. Mwathani aheo goci. Ũndũ wa mbere nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wandĩka ũguo. Thanksgiving, it preserves God's blessings. Ũhoro wa gũcokia ngatho nĩ ũpreservaga irathimo cia Ngai. Let me give an example. Ũngĩthiĩ thoko wethaga ngojeti, nyanya, dania iria to fresh. Ndetiguo. Wakinya gwaku ũkahingũra fridge ũgeka atĩa? Ũgaciga. No kaũndũ na fridge ũciga handũ itagũthũka. So wekaga atĩa? Wakinya gũkaranga tũirio ũkahingũra, ũkoya na nĩrĩkũ ũkoya, ũgeka atĩa? Ũgaturugĩra. Hello? You preserve. Nĩ tondũ watu igongona rĩa gũcokia ngatho. The offering of thanksgiving, it preserves God's blessing. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga Ngai auge atĩrĩrĩ, oya mwana wakwa nyenda. Na rĩrĩa ũgũcokia ngatho rĩngĩ rĩ, no agakirĩrĩria gwĩka atĩa? Gũkũhe. Tondũ kamũthugwiti gaka ga kerĩ rĩ, ũkwamba kũhe kana karĩa gekire atĩa? Gacokirie ngatho. You preserve that particular thing. Nĩ tondũ wa gũcokia ngatho. Bwana asifiwe sana. You want your blessing to be preserved? Offer an offering of thanksgiving. Hello? Number 2. It unlocks doors of blessings. Nĩ hingũraga mĩrango ya irathimo ciaku. Nĩ rekagĩrĩria. Harĩa haronekete hatarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro rĩ, wera mwathani nĩ wega rĩ,
karoni ũraihũrĩtie gagwa karĩ gakaheanwo, wahoete transfer ume kũraihu ĩkahingũka, because by offering an offer of thanksgiving it unlocks. Hello? Kanisa Bwana asifiwe. Oi, nĩ kĩritũhire tũrĩ hamwe ndo Ngai. Ũhoete ũtigĩtie kaũndũ kanini gakwĩra Mwathani nĩ thengiũ nĩgetha ahingũrĩre irathimo ciaku. Rĩu rĩkiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ njiguaga aingĩ megwĩka atĩa, mekũrathimwo. No ndũraina harĩa hakuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũka njũkĩte ihingo-inĩ ciaku ndĩna kĩ, ndĩna ngatho. Ũgakĩritũhĩrwo nĩ maũndũ ũkauga atĩrĩrĩ kwaya yothe nĩ marathime, na nĩ ndakena ndathoma kaũndũ niĩ ngũrigwo tũtũ Ngai Mwathani arogoce niĩ ngathiĩ ngũthiĩ nginya kuga gwitũ. Niĩ thire kanitha kũndũ andũ matanyitaga microphone mainaga ũguo makirĩra Ngai mĩgambo ĩkaricibwo. Rĩu ikigakinya kũmenya tũtũ gũtũroraga. Oi Mwathani atũteithie. Kanitha nĩ ndathime. Mũrĩ arathime. Na mũgũtũra mũrĩ kĩ? Mũrĩ arathime. Na gũtirĩ hĩndĩ mũrĩheanaga indo cianyu thĩinĩ wa wĩra wa Ngai kwanyu gũgatigwo thutha. Ngai witũ ti mũrĩ ang'ũrũ, na wega wake arĩhaga kĩndũ na kĩngĩ. Heana, ĩra Mwathani nĩ wega. Andĩka namba 3. It draws us closer. Nĩ tũkuga kuge it draws us. Ndĩtiguo kama kĩkora mathainĩ tũtiaragia gĩthũngũ no ũtugi-inĩ ũranjigana nĩ ndĩrahota kũgweta ciugo. Ndĩtiguo it draws us closer to our God. Reke ndĩmũrie, ĩragũkuhĩrĩria na kĩ? Rĩrĩa ũroka ihingo-inĩ ciake wĩna ngatho rĩ, ĩragũkuhĩrĩria kũrĩ kĩ? Kũrĩ Mwathani. The more it is drawing you closer kũrĩ Ngai rĩ, noguo arakũrathima, noguo aratuĩka mũrata waku wake wakuhĩ. Na nĩ arĩkwĩraga atĩrĩrĩ, aca abotiĩ kũgũra bondi ici cia cooperative, sorry ndikwĩra kũgeta kũndũ, abotiĩ kũgũra ici iria cia Nairobi Stock Exchange rĩ, nĩ tacio cireka atĩa, agago please after nĩ mũrata waku nĩ ekwĩraga atĩ aca nĩ arĩkũtongoria. Ũkainaga atĩrĩrĩ, nĩ ũndongoretie nĩ ũndongoretie. Kũnyitĩra guoko kũ na ndũrĩ ũramenya thiri ya kũmwĩra thank you. Mwathani aheo goci. Number 4 rĩ, ĩratwĩra atĩrĩrĩ that God sees you, God sees us, atuonaga like great people. Andũ great. Ndĩtiguo nĩ gũthũkũ kĩega. Ndĩtiguo tondũ harĩrĩ mũndũ ũyũ nĩwe wonekire atĩrĩrĩ harĩ acio 10 rĩ 9 mathiĩ rĩ, ũyũ mũndũ nĩwe watambũrĩkanire. Mwathani aheo goci. Onokorwo ndithomaga rĩtwa rĩake thĩinĩ wa Biblia, kiugo nĩ atĩrĩrĩ tũthomaga ũhoro wa wĩtĩkio wa mũndũ ũcio na wamũhonirie na ũkĩmũhonokia na ũkĩmũhonia biũ. Meaning maybe ona rĩngĩ ciara ciake ciambĩrĩire gũthiĩ kũmera, gũtirĩ ũndũ Ngai atangĩka. Bwana asifiwe sana. Arĩa angĩ ciao nĩ ciahonio na igĩkira ũguo, no ũyũ rĩngĩ ciake nĩ ciekire atĩa? Na on top of that nĩ amũkĩrire kĩheo kĩngĩ kĩa goro kĩa ũhonokio. Hallelujah. Na nĩkĩo Biblia ĩmuonaga ĩrĩ mũndũ mũnene. I wish brethren ona ithuĩ no tuoneke thĩinĩ wa ũthamaki wa Ngai tũrĩ andũ anene, andũ mekindĩrĩte, andũ mena thiri ya mũtũrĩre wa ũthamaki wa Ngai. Hallelujah. Tũtiĩ gũikara o ũguo ngoda kuga ndena ndikuga niĩ ndikuga. Hello. Kaũndũ ka mũico kau nĩ gaka na ndĩkie na ka mũico. It brings balance to your spiritual life. Balance.
niraga kuiganana ithe tiguo muturire waku wa kireho, especially your prayer life. Hello, atiriri ithe ndukaga gucokia ngatho ugaturemurukira mwathani-ini we. Koguo muturire waku wa kiroho mwena wigie mahoya ni wambambatagira. Hello, and you hence you become a prayerful person. Na by becoming a prayerful person ni gutuma ndugu yaku ya hakuhi na Ngai waku. Mwathani ahegoci ati riu tutiraga niki kumwariria kaingi ma. Riu we ikarago hau nduri mwariria kaingi ma, nduri mucokeria ngatho kila saa. Ndiye kuga andika wa mwisho na ni ngurikia na ndagika ici ingi ithatu irauga atiriri that God sees, God sees it as it gives you access to God's presence. It gives you access to God's presence. Lakini Biblia igwate thini wa Thaburi 100 muhari wa 4 na wa 5 ati ni gutonya ihingo-ini ciake ndina ngatho ngoce thathaie ritwa riake. Mwathani aheo goci. Ugitonya ihingo ciothe ciake wina ngatho ukigoca no kithathaie gia Ngai, Mwathani no nginya arigwika. Ni ngurikira maandiko mane thini wa buku ya Jeremiah among many ni tukari na muhunjia itha njuke turikie kana kineane. I highlight andike no, it positions you. Sorry, so ni getiga edwa Ngai mena kiria. It positions you for more blessings. No anyita gucokia ngatho tu ni gukuiga handu irathimo-ini cia Ngai na gugeka wega. No andike yo ya mwisho, it gives you supernatural strength. Ati ni kuheaga hinya ungi mweru. It gives you supernatural strength to face and overcome life challenges. Tondu Mwathani arikwiraga ati tiga kumaka mwana wakwa nyenda, bare no ni yakwa ni ngukuruirira. Hello, no wacokia ngatho riu ndigira maundu macio jokere. Sorry, ndathoma na ihenya. It gives nani dakiria ndeke mwe muherutha. It gives you supernatural strength to face and overcome the life challenges. Na wandike Afilipi 4:6. Don't worry about anything. Instead, pray about everything. Tell God your needs and thank Him for all. No mucokerie ngatho ni maundu maria mothe akite atia eni no rihotaga kurora ihi kiundu giki ri ni kuri Ngai munene, ndungataga Ngai munene wina hinya. Thengio Ngai ni tondu hahe na nduma, no ni tondu kiu giaku ni tawa haha ni ngutwikania. Bwana asiwe sana. Ukahotanirwo ni Ngai agagwikira maundu manene. It ignites you. Aroka mwisho na gobu na hetia ko ignite tiguo. It ignites joy in you. It ignites joy in you and creates atmosphere for supernatural. Tondu wina gikero tondu wa ngatho ri undu ucio ri ni ukuheaga gikeno. Mwathani aheo goci. Na wina gikeno ri ndugutorora manyira urionaga Ngai munene agigwika maundu manene. Ithoma ritu ria keri ikira koma. Ithoma ritu ria keri ri thini wa buku ya Jeremiah ri. If you can project for us, my brother, is okay. Gicigo gia 30 ri. Gicigo gia 30 kama hari ka 19. I want to conclude na ciugo ici. Ate thĩinĩ wao rĩ nĩ gũkaiguagwo ũhoro wa gũcokia ngatho. Mwathani aheo goci. Bwana asifiwe. Njũkĩte mũkũyũ kuga atĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tondũ wa kũmenya thiri ya gũcokia ngatho rĩ thĩinĩ wanyu rĩ
koroigweka uhoro wa gucokia ngatho thiini wa etwa Jesu Kristo gutikoigweka uhoro wa kurira ringi tondu the moment Ngai ahe andu akwe uguurio wa kumucokeria ngatho ri ni agwikira tonuo twao rwimbo rweru rwimbo rwa goci rwimbo rwa ngatho tondu we ni augite. Bwana asiwe sana. Na akauga atiriri ona migambo ya nduruhi cia gikeno. I wish you are getting this. Riria warira haha na maithori ri aigua maithori maku na mona na kuguria ri no nginya arikira rwimbo rwa gikeno, no nginya ari mutuma ugie nondu wa kwirahira maiko ma Ngai. Bwana asiwe sana. Ugukorwo hari aria marathimagwo no ti aria maiguaga. Hello, nduruhi cia gikeno iroigwika gwaku mucii uga ameni. Nginya utungata-ini waku iroeka atia ciroigwika. Uhinguraga biacara ukaigua totari na thayo na nikwenda kumukania ndu akwa thiini wa Mwathani. Ingura biacara no mirathire. Hello, tia kwambia kuga ati nuona igoti, nuona maguta, nuona thirikari, nuona kiria. Hello, tutungatagira Ngai munene igurigie thirikari. Biacara yaku government guti undu yekire acio ni gukurihia magoti ndetiguo na niwe gatumarihe sasa ndinauga ni uru niguo no ni Ngai wakuheire. The book of Deuteronomy 8:18 yugaga atiriri nake Ngai ni uheaga andu ake meciria ma guthondeka utonga. Uga ameni. Koguo tire mahetia wikite meciria macio waheirwo no thiini wa buku yake Deuteronomy 8:18 ikagira okera Mwathani mandiko maku Jehova matwiraga hallelujah ati ni utuhete meciria ma guthondeka utonga. Ndaigira guku to ni uhete Mwathani meciria macio ni mo ndrenda gukremu na kwariria biacara ino yakwa ati nie ni ngukorwo na rwimbo rweru rwa ugoci nduhi cia gikeno tondu biacara yakwa ni kurungama. Bwana asifiwe sana. Hello, yani oti ya kuingira hau kenyita ruthia nginya ukati nyina angania itho angania no mwega no arecia ni kuhurwo ekire atia uhurirwo no ya ndone age muno mathiaga o ithe tiguo tondu hingurire kana waingira wabici urarora nginya thambi ya uru ukarora nginya kila mundu uru. Prophesy tondu nduri hau kimahitia. God has placed you there. Bwana asifiwe sana. Na nigetha migambo ya nduruhi cia gikeno cigwike gwaku nginya wira-ini igua undu uri ungi na nie ri na nimwe ni gitumi ni tondu wa haria ati na thiini wao na thiini waku uga wakwa kana witu nito mahari haku ati Mwathani jigwa ngomeka ati makurathi mwithi tiguo riu turi haha thiini witu turi tandu wa mukuyu aya maraigua mugambo na ria mari mucii nego kaigwika uhoro waki wa gucokia ngatho ndaha no nginya ciama no nginya uri igua andu mayuka mena ki thanksgiving so that it can unlock their blessing so that it can preserve their things in Jesus name. Na riria mugoka hari nego kaigwika uhoro waki wa gucokia ngatho nie na nie ri no ni Jehova Ngai urauga haria nie na nie ri ni ngamaingihia. Oh, I wish you are getting this. In Jesus name. Nega maingihia tondu wa gucokia ki we urahoya kana waheo mahatha ucokia ki ngatho we gwaku mucii uraigua guti ihi ucokie ki ngatho njireria Ngai agukuingihia nayo. You don't worry. Mwathani aheo goci we umwirekererie no mwe tondu Mwathani no wauga na ndu yugithagia ri nie ni ngwamukira kiria gukuhe nikio gwika atia ukwamukira endwa kwa thiini wa Mwathani elders wona ashirika yaitu maingihirwo na mongererwo ri onaguo kanitha no nginya wiki atia no nginya urungame no nginya uthie na mbere utungata ndugukwama will be increased in Jesus name. Ngai ndangikuingihiria biacara nawe uke kuhotha kiria gathendi although tuthomaga thiini wa mandiko no niko gatabulika ni tiguo akisema takubariki hakuna atakaye zuia kwani yeye ndiye gukuingihia
nĩ gũkũrathima na matigacoka kuonwo marĩ anyinyi. Halo, nginya kanitha ũyũ, nginya gwaku, nginya kabiacara gaku atikoneka karĩ kanyihanyihĩirwo thĩinĩ wa andũ a Jesu Kristo, kwa sababu thĩinĩ wao nĩ gũkoiguĩka mĩgambo na ndũrĩ cia gĩkeno cihũrĩtwo nĩ ngatho. Katika haya madhabahu nĩ gũkoneka ngatho na irio ya madhabahu ya kutetee nĩgetha magũtetere. Haha nĩho wokire ũkĩrĩrĩra, mũtikono mũrĩ anyinyi rĩngĩ. Aca, mũndũ nĩ mathirĩte rĩu tondũ nĩ augĩte ningĩ ndĩmagoci nakĩo kiuge Ngai nĩ gĩthaka atĩa Mwathani. Ĩni ũtuĩtwo menyere mũno mũkĩre gũkinya kanitha ũyũ nĩ mũnene, no kinya kũrĩa igũrũ gũtikoragwo na andũ. Haiya ahingũraga kabiacara na kaena ndakona tita kagũragwo mũno. Rĩu harĩ andũ moe marĩ kĩjimita ithe tiguo mathimaga maũndũ ma andũ ũguo. Andũ acio marathire kũigĩrĩra broti gwa itonga na matiũĩ nginya gwaka kũu. Nĩ gated community na ciakagwo with controlled, ciĩtagwo ũndũ icio awa icio matingĩhota gwaka. Harĩ andũ mathimanaga ithe tiguo. Maandĩko mauga atĩ nĩ kũmenya thiri ya hinya wa gũcokia ngatho rĩ, na matigacoka kuonwo marĩ anyinyi ithe tiguo. Ningĩ ndĩmagocithie. Ai akũkũgocithia na kĩ? He will provide. Nĩ akũheana ithe tiguo, nĩ agũgũtwara kĩrathimo-inĩ kĩngĩ. Magĩũka gũgũcaria harĩa magũtigire rĩ ũmere haiya thank you. Kwanza arĩ aithe witũ wa Daniel mauga atĩrĩrĩ, Ngai kotoĩ Ngai mũtaiguire anga ndwarĩ kanitha mũthenya ũcio twathamire. Bwana asifiwe. Haya, tondũ rĩrĩ mwarĩ wa ithe itũ ũcio wanyokete gũcaria buroti rĩa mweka atĩa mwaikaraga no nĩ mwekire atĩa? Nĩ mwekire akwĩrage Ngai na nĩkĩo mũno mũtige gũtĩratĩraga kanitha. Twagĩtangathirwo nyũmba ĩkagĩka atĩa kũhingũrwo na gwathĩnjĩtwo na nyinanga nĩ akĩũria atĩrĩrĩ, Ngai wa Karo atanoka ningĩ nĩ ngamagocithia. Mwathani aheo goce na maticoke kuonwo ta manyihanyihĩirwo andũ. Mwathani arotũma muoneke ũguo arauga na arotũma maũndũ manyu magĩrĩre. Tekera mũhari ũcio wa mũico ũigũ ũrĩa Mwathani arauga tũrĩkie naguo. Nake mũnene wa andũ ake handũ ngwendaga harĩa akuga atĩrĩrĩ, onake mwathi wao othe andũ harĩa arauga atĩrĩrĩ atĩ we arĩa mama oppressaga arĩa mamahinyagĩrĩria. Is that the ni brother nĩ hau nĩho kũrũgĩte. Ciana ciao nĩ ikonagwo itariĩ ota ũrĩa ciatariĩ tene, tondũ Mwathani akũrathima we mũciari na nĩ ũbundithĩtie ciana ciaku njĩra ĩrĩa njega ũkamahanda kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ciana ciaku itirionagwo ũguo ũrĩa ũragio kamera haiya Susi arĩkirie haiya olĩ ona rĩu nĩ Minister of Tourism na arapostwo Mombasa. Ngai kumarĩ Ngai wa station ya tũtwĩraga tondũ nacio ciana ciao. Bwana asifiwe sana. Leo thikiria, this goes to us church and elders. Ona kĩo kĩrĩndĩ kĩa andũ ao gĩikare mbere yakwa kĩrũmĩtio wega. Mwathani aheo goci. Version ya gĩthũkiuga and your congregation will be established. Elders, taikumaka no tukotha no tukuruta bito. Mwathani agwĩtũrathima. Mwathani aheo goci. Eni wena waigua cigĩthomwo haha rĩ tiga kũnuguna inaga Ngai mũheani kwenda ciathomwo ũguo ũkaringa rwĩmbo kĩ igũrũ tondũ naguo my brother, thank you so much. Their children shall be as they were of old, and their congregation shall be established for me. Hallelujah. Atinda guogi, this is our congregation of Mukuyu.
nĩ tondũ wa mwathani no nginya ũtuĩke established in Jesus name. Rĩu thikĩrĩria haha na nĩgetha wĩke ũndũ wa mũico wacokia ngatho, nĩ ngwenda gũkwĩra bara ti yaku, tondũ ningĩ hau nĩho mũkũhĩtia. Ngai ndĩmwĩre ma akĩrĩ nĩ iheirwo rũtha nĩ mwathani na nĩ kuhani mkuu, na mũndũ witũ atũhe rũtha tũtũmĩre pulpit twarie cia mwathani. Ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, mwoka nĩ ngona nĩ agũcokia ngatho rĩ, Biblia uga atĩrĩrĩ, na nĩ ngahũra arĩa othe makahinyagĩrĩria Bwana asifiwe. Rĩu etigana bara ĩnao ĩna mwene, bara ĩna mwene, tondũ mwene nĩwe wauga na uga atĩrĩrĩ, I will punish all those who oppresses them. Acio magũtuire menyerĩ, acio maugaga, acio maroraga ũguo, acio maugaga tigana nao, maneane kwĩ mwathani. Wethi na bena gũcokeria Ngai witũ ngatho, thira bena kũmwĩra nĩ wagĩrĩire mwathani. Niĩ thambagia wabici ĩno, mwathani nĩ wega, tondũ na gwakwa no gũtheru. Haleluya. Na nĩ njũĩ mwathani nĩ menyaga na twathiĩ mahoya nĩ manjaragĩrĩria rĩmwe makauga acererwo tondũ nĩ hingo ndagũthambĩtie na nĩ kuma kuru. Ĩra mwathani nĩ wega, no acio makwaragĩrĩria, makũhinyagĩrĩria, magũtuaga menyerĩ, magũpointaga, matigĩre Ngai. We ũkana igongona rĩake rĩa ngatho. Endwa kwa thĩinĩ wa mwathani, ndamuneana thĩinĩ cia Ngai, na nĩgetha amũhũranĩre, amũkirĩrĩrie, amuongerere, ndakamutua nyinyi, amunenehie. Biacara yaku amĩarĩrĩrie, kĩgongona gĩkĩ gĩgũtetere, atetere family yaku, wabici orokaga, maũndũ maku mothe kĩu ũrahoya nĩ tondũ wa igongona rĩa ngatho arokĩhingia thĩinĩ wa andũ a Jesũ Kristo. Gĩikaro gĩkĩ Ngai, andũ nĩ makũrathimirwo. Igongona rĩa ngatho rĩa tũkũrehe mwathani, twahoya ũrĩa mũkire, na haha tũtikauma, tondũ nĩho mwathani agũtũrathimĩra. Rũgama na magũrũ maku. Ndĩrenda ona sekunde tu ithatũ getha twĩhoerie ngwatanĩro. Tũkwenda kũhera mehia wa mbere, mehia marĩa mwathani atwĩkĩire, no ithuĩ tũtingĩririkana. Tũrataranĩrio na arĩa kenda arĩa mahũrire gĩthaka na makiuga iyo nĩ kawaida. We nĩwe ũĩ nĩ atĩa Ngai agwĩkĩire, na ũndũ ũcio rĩngĩ ndũrakinyũkie harĩ ũrĩ. Rekereria mwathani ũmwĩra macio nĩ ndahera mwathani, ũmwĩra nĩ wahera mwathani, twahera twĩta kanitha wa ũmũthĩ wa mũkuyu, nĩgetha mwathani kũtũkorere na ũcuke wakwa gũgũcokeria ngatho, ũgĩtũrathima kanitha, tũgĩkũhoya itĩ, tũgĩkũhoya shirika, tũgĩkũhoya maũndũ maingĩ, tũgĩkũhoya academy, tũgĩkũhoya macini. No rĩrĩa watwĩkĩire mwathani ona gũcokeria ngatho, we surrender all into thee. Ũndũ ũcio ũngĩ mwathani, mĩciĩ itũ, mawĩra maitũ na biacara citũ Ngai, mwathani tĩkĩra gũtũrekera thĩinĩ wa Kristo Jesũ, nĩgetha mwathani tũgĩũka na igongona rĩa ngatho ũrĩa mũkĩre mwathani, na nĩgetha rĩhingũrĩre irathimo citũ, na nĩgetha cipreserve irathimo citũ, na nĩgetha ũtuongerere mwathani thĩinĩ wa Kristo Jesũ. In Jesus name. In Jesus name. Thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo. Amen. Kwa unyenyekevu wapendwa, atoe guoko gwitu na iguru kumwe kwa right, twire mwathani undu gukono gwaku na iguru iyo aria ngwataniro, twire mwathani wega. Jehova, tumeinua mikono yetu juu, ishara ya kwamba tunajiashiria mikononi mwako mfalme na baba wetu. Mwathani, kũrĩa ũtũkorereire na ihĩtia rĩakwa gũgũcokeria ngatho,
ona twikire mwathani tuletashirika thiini wa mĩciĩ itũ thiini wa mawĩra-inĩ maitũ Ngai biacara citũ na maũndũ maitũ mothe Ngai tuletatongoria mwathani tuleta kanitha etra Jehova Ngai wa Israeli nĩtũhoya mwathani kũrekerwo nĩwe nĩgetha tũkĩrehe igongona rĩa ngatho harĩ we Ngai we ũtũroreire maũndũ maitũ we ũtũgirĩtie maithori we ũtũrathimĩte na njĩra tofauti Ngai. We say thank you my Father tondũ wa gũtũiguĩra tondũ wa gũtũtheria tondũ wa gũtwĩtĩkĩra Ngai tondũ wa gũtwamũkĩra thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Maandĩko maku mauga atĩrĩrĩ atĩ mwathani Ngai acio kenda makĩrĩku matano kagũthathia na gũkũngũiya mwene hinya mũthamaki wa thamaki ithuĩ nĩ tuoka tũrĩ mũndũ ũcio ũmwe tũkĩenda tũgũcokeria ngatho nĩ maũndũ marĩa nĩ ũtwĩkĩire. Kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩtwarĩrĩirie kĩgongona gĩkĩ nĩ gĩtũrathimĩte gĩtũhoneirie mĩciĩ gĩgatũhoneria ciana gĩgatũrathimĩra kanitha gĩgatũrathimĩra maũndũ maitũ amũkĩra ngumo na ũgoci Jehova Jireh. Na rĩu mwathani we want to make a declaration my Father atĩ ithuĩ nĩ tũiguaga iki nĩ ũrathimĩte na ithuĩ kuma mũthenya wa ũmũthĩ we are counting among them that are blessed in Jesus name. Roho mũtheru wa Ngai reke irathimo ciaku nawe roho mũru ũraikaraga rĩera-inĩ ũkaigĩrĩra irathimo cia ndungata ciaku nĩ twaũharũrũkia rĩu thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Washa mbingu ikafunguke kwa ajili ya wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Watu natire mwathani nĩtũkuongerereka njĩra ĩrĩa ũkwenda mwathani kuongerera endwa yaku nayo rĩ do it my Father nĩguo twakũhoya. Nĩ marĩrĩte gwa kahinda kanene Jehova magirie maithori nakĩo kĩgongona kĩmatetere thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Rekereria hinya waku mwathani na nĩgetha ũtungatĩre ndungata ici ciaku magĩũka na igongona rĩa ngatho magĩũka gũkwĩra nĩ wega Ngai o ũndũ ũcio